Thutha wa mbura kwambĩrĩria gũthandana guothe bũrũri-inĩ, barabara nyingĩ itigĩtwo itekũgereka nĩ ndoro, ũndũ ũrĩa ũrurumũrĩte marakara gatagatĩ ka mũingĩ. Kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa bara ithũkangĩtio nĩ mbura, ũndũ ũyũ ũkĩgucia na thutha ũkui na ũgacĩru wa matũũra. Ĩndĩ gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere na gwaka bara ciothe werũ, akiuga nyingĩ ciacio ikoretwo itiganĩirio mĩaka ya hau kabere, na thabarĩ ya kũgarũra rũgano rũrũ nĩ yambĩrĩirie. Barabara gũkũ Kiambu nĩ ciarekereirio mũno. Mĩaka ĩyo yothe tũgĩũka gũikarĩra gĩkĩ gĩtĩ, barabara itũ irĩ cirekereirio, nĩ hĩndĩ rĩu tũrageria gũcithaĩrĩra. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gwakia matawa ma solar matũũra-inĩ matiganĩte Kiambu, Wamatangi orotete ambunge nĩ kũhatĩria kĩgĩna gĩa gwaka bara cia matũũra, akiuga thirikari yake nĩ yethete mbeca ingĩ gũthaĩrĩra bara iria thũkangu Kiambu. Tũgacoka rĩu tũthondekete ũrĩa tũthondekete, rĩu ningĩ tũracoka o rĩrĩ thirikari itũ tũratonya ihinda rĩna maũndũ maingĩ, tondũ nayo mbunge ĩrĩa nene mbeca iria ciraheagwo Hezron ni tene me thirikari ĩrĩa ĩngĩ ciĩtagwo cia RMLF, icio nĩcio mbeca ciheagwo kaunti cia gũthondeka barabara. Ambunge marona magĩtũthĩnia, maracoka no maroya mbeca icio marehũra gĩthũri, maraiga itikanengeranwo gwĩ kaunti, nĩo marĩikaraga nacio moko-inĩ. Thirikari ya Kiambu nĩ ĩrĩga kũrugũria mũbango wa wenji wa mahiga ma gũthondeka bara kwara-inĩ ciayo, makĩria ma tani 15,000 cia mahiga ma ikĩnjũ gũkinyanĩria rĩu. Mũbango warĩ kũhe matũũra mothe ũthiũ mwerũ na gwakĩrĩria wonjoria Kiambu. Mbeca ici ciratũraga cirĩ cianyu, korwo wĩra warutagwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũngĩambirie gũthiĩ ũyũ tene. Tũhe andũ aitũ ndĩkĩmwĩra matawa maya muona tũka gwĩkĩra haha, maya nĩ matawa ma solar. Maya matawa ndĩroigire twĩkĩre maya matirĩ mbiru, koguo oro mweri, tondũ tene tũrarĩhaga mirioni 700 mwaka ũmwe cia mbiru ya thitima. Tawa ũyũ ndũrĩ mbiru, tawa ũyũ ũnyuaga riũa rĩa Ngai mũthenya thinacara na nuthu nĩguo wĩgwatagia, thinacara na nuthu cia rũcinĩ nĩguo wĩhoragia. Tũhe andũ aitũ na wĩna guarantee ya mĩaka 10. Wamatangi oho augĩte thirikari yake nĩ yambĩtie kũhonokia mbeca thutha wa kwambia kũgathĩka matawa ma solar na marĩa matarĩrĩhagĩrwo mbiru o mweri, kuona marĩtũmagĩra hinya wa riũa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũa.